oro wa ukoro tha mugwanja kanyoni kamwe ka tukoro gwo ndeigwa tata ndaigua athikiriria ndaigua kuri gicunguruma kia matatu metago investors ere maretetwo ira metago atia matatu acio makire atongoria ikundi icio cia matatu he metwo kahiri ni metwo mucemanio ngi makimwo ngundi cia nda ikinya tha mugwanja ni muguthoma mohoro hihi marikitie kunina mugomo kana maugite ni twecuranie hihi tuona tungihe andu aya time ri maguta maya mange maguka to matigukorwo na goro muno ri ni magututhondeka riu mamukora kuria mungetho ri wambe mumere mamugaire kiria mena kio no nani majikie kindu to ndina magweta ni ariku ai majikie kindu gikinya tha mugwanja ri nyugunjira ndona ira no ndirakirite nginya gatondo rucini ndiramwira kou